ukorwo akiona utonga na makiria ma mothe ukorwo ukiruma moko watha ici tukwamba gucoka matura-ini ringi tabe tuthie kuria mwena wa Moro nigetha tunyitanira mwandiki wa mohoro Joel Kimani atuhe meciria ma aikari iguru wigie ndereti itu. Nĩ ngatho Gitonga wa Wambui uri studio na uranyamukira kuma mwena wa Elbagon gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Moro county-inĩ ya Naikuru haria muthenya wa umuthi gukorwo ngiaraniria na mbeũ njĩthĩ ndereti-inĩ itu muthenya wa umuthi nigetha tugĩkĩmenya hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma mende gukorwo makĩgacĩra kĩmũtũrĩre-inĩ na ihenya na itegũte mahinda ndĩna mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Rubaga arĩa ngũkorwo ngiaraniria nao kwĩrĩria tũgĩtwĩra marĩtwa maku hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma mbeũ njĩthĩ mukenda kugia no tonga wa na ihenya na kwenda kugacira narua. Wa mbere njitagwo Kariuki wa Wairimu na niĩ ndĩ mũikari wa gũkũ mwena wa Elbagon. Woni wakwa ũhoro-inĩ wĩgiĩ ndereti ĩno nĩ atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũrakora mareingĩrania na kana marenda gũtonga narua mbere ya ihinda rĩao rĩkinyĩte. Nĩ kĩndũ twĩtaga pressure kana peer pressure ĩrĩa ĩkoragwo na thĩinĩ witũ kenjuge thĩinĩ witũ tondũ nĩ gũkora niĩ nĩ njũĩ mũciĩ ũrĩa tũhana no ndaruthĩrĩria mũrata wako kana mũndũ ũcio ũngĩ maũndũ marĩa areka ngakorwo na niĩ nĩ ndĩrenda tũkĩhanane nake. Ũndũ wa mbere niĩ njĩtagwo Ernest Karumba na ũndũ ũrĩa ũtũmaga nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na maũndũ mangĩ ta mau. Na hihi rĩ mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ mũrenda kũnoga mũndũ arute wĩra thũkũme kahora nigetha indo ciũke ihinda-inĩ rĩngĩ? Kwa mũhiano ta niĩ ndiendaga kũnoga mũno toguo ona ndiendaga kũruta wĩra. Na hihi ũgũkĩona atĩa mbeca cia narua kana ũtonga ũcio wa narua nĩguo ũratũma mũkeingĩrania na maũndũ mangĩ? Ĩni kwa mũhiano no wĩingĩrie thĩinĩ wa ũici na ukore ni wanyitwo ni borithi woho miaka. Wa mbere ni kwamba kumumenyithia guku wa Rubaga manjuite Sam Njuguna otoguo urona kwina nginya heho guo mahinda-ini ta maya hari ndereti ino ya muthenya wa umuthi ati ni gukorwo ithuĩ turenda maundu ma na ihenya gutonga na ihenya. Ni gukorwo na peer pressure nyingĩ muno ukona ati murata wakwa ni aragũrĩirwo ngari na ndirenda ngorwo ndina yakwa tuhanane no ni tondu wa maundu mau ugakora ringi ni tureingĩrania na maundu ma kwĩyendia kĩmwĩrĩ ugakora ringi mũirĩtu ni eyendirie ukakora mundu riu tani tondu ndirakĩenda kũnoga ri ndirenda handu ndirahutia mbeca cia na ihenya kuiya ugakora ringi ni thire ni ndacemania na murata wakwa tondu ndiona na mbia akandwara kũrĩ arata ake ugakora nginya tũingĩire gwa Freemason. Na hihi rĩ ũngĩenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ atĩa ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwenda kwaga kũnoga na kwenda kũhũthĩra shortcut? Niĩ ingĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ eke tũtige kwenda kũhũthĩra shortcut tondu shortcut ona wageria gũteng'erania na mũndũ gũtirĩ hĩndĩ mũrĩonana o mũndũ Ngai akorwo amũbangĩire na nĩkĩo wona atwara tũtũ tũtiganaine o kara harĩa karĩ rĩu niĩ ngwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ eke twĩtĩkĩre kũnoga eke tũtige kwenda mbeca cia na ihenya mbeca citaratũteithia nĩ mbeca cia kĩrumi mbeca ona waiya no kũhĩa. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Ino TV acio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma gũkũ mwena wa Elbagon na nĩ magĩtũtarĩria aingĩ ni kwenda matarenda kũnoga na magakĩenda rĩngĩ gũkĩgĩa na ũtonga wa na ihenya na otauguo mwaria wa muthia agĩtũtarĩria nĩ atara mbeũ njĩthĩ metĩkĩre kũruta wĩra nĩ amu mbeca nĩ gwethwo ciethagwo na citingĩgĩũka na mũthenya ũmwe. Nĩ ũndũ wa mahinda ngũhũndũra mwaro na studio kuma gũkũ mwena wa Salama Elbagon Moro county-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Ngatho Joel Kimani wa Njuguna na ayuthi acio kuma